Mũtongoria wa ngwatanĩro ya umoja Raila Odinga ni amenereire itua rĩa thirikari rĩa kwambĩka kwendia honge na kamboni iria iramataga kũrĩ andũ kĩũmbe, akiuga itua rĩrĩ rĩtirĩ na ũtheru na nĩ rĩgũcũngĩrĩria ũkũria wa bũrũri gũcoka na thutha, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩria kũgirĩka kwa Akenya na njĩra nene rĩrĩ maragerera morũrũ ma nyongerera ya magoti na gĩcunjĩ kĩa igũrũ. Wakenya wamekataa mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation. Odinga akoragia ari igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro Kakutu Mai kũrĩa amenereirie ũtongoria wa President Ruto nĩ kwĩranĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra, rĩu akiuga thogora wa maguta nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene thĩ yothe, kũrĩa endekithĩirie rita ĩmwe ĩbatairwo nĩ kwendio ciringi 45 itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Na kuona ngaya cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno nĩ ciongererekete na njĩra nene, ona makĩria nginya icigo ingĩ cia bũrũri ũyũ. Odinga nĩ amendekithĩirie menyamũranie na thũgũrĩ ya mĩgũnda ĩtarĩ yao na waragania na kũmahoya makinyĩre mĩgũnda yao ĩrĩa yakungirio tene na ndĩrĩ yacokio gũkinyanĩria na rĩu. Zimezidi, suru zinaongezwa kila siku, suru zinapanda. Wakati mwingine sasa watu wananiambia mimi ati afadhali wachukue mshahara wanipatie mimi kodi. Kodi ni kupa kushinda mshahara. Na hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Raila athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa ODM na njĩra ya kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ cia maa, kũhĩmbĩria kĩama gĩkĩ kuona kĩrĩ na wendi mwega kũrĩ Akenya. Kila Mkenya ambaye amezaliwa hapa atakuwa na haki ya kuishi. Pili, atakuwa na haki ya kupata chakula. Tatu, kila mtoto atakuwa na haki ya kupata elimu.